mwena wa kaunti ya Kirinyaga na to Kirinyaga tuguthie miena gitiganite ya bururi na nigetha tukorwo tugikimenya maria mathiite na mbere na gukihiuhia ciande kana maria mathiite na mbere na gukiuria kaunti rathi na mbere na gukigariura na nigetha tukorwo tugikimenya maundu maikarite atia kuria Kirinyaga waini na gukorwo gitumenyithia ciige bengi ya Equity gukorwo ikiheana kigina kia Wings to Fly kirogo kia umuthi mwena ucio na uguo ni tukorwo tugithie na mbere gukimurika uria ciana iragithie na mbere na gukinyitira na ciana iria ikorwo igiteithika harungura mutaratara uyu makire ni ciana ikoragwo ciikite wega na ciana iria ringi itakire no hoti wa gukorwo ringi cikihota kana ciari yao makihota gukimarihira ukorwo magithie thiini wa secondary ni tondu ringi matikire na mbeca cia gukigana na ndeto ici tugutamberio ni wainaina ni tondu niwe wikuo na nigetha akorwo agitumenyithia maundu makoretwo maikarite na njira ikihana atia no tuguthie mwena ungi tuguthie kuria mwena wa Laikipia no tugukorwo tukimenya maundu magikarite na no tukuyuka kuria Murang'a kuria aikaria matura makavuta na Thagathi mwena wa Kiharu magukorwo makiurikana mai na makunywa thutha wa miaka mingi ya minyamariko na twakinya kuria mwena wa Kiharu hau niho nyanagirira na kayukane ni tondu ni mucii ni gwenda wa mbui ni tondu ni njui ni urakinyita ni urakijigwa ni ukorwo gitumenyithia maundu magikarite atia ku mwena wa Kiharu na ngorwo gikimenya kana gwituri tukanyua ri no mbere ya tuthiite thiini wa matura-ini ngorwo gikumenyerera ciringi 100 na ni gukorwo gikunengereria o hari ugiikarite vatha ni ukorwo ni urakigeria munyaka waku ciringi 100 no ravatara ni ukorwo gitengera thiini wa thimu-ini yaku M-Pesa paybill number 429393 429393 account name warige kiugo Jaza utume ciringi 100 ni gukunengereria ciringi 100 tuguthie kuria mwena warikia gwithaka Jaza weterere 429393 emwe kwa emwe tukorwo tugithie nginya kuria kaunti ya Kirinyaga kwi wainaina wa Kiarie na nigetha korwo gitumenyithia maria gituhaririria rucini rwa umuthi na cigie mutaratara wa Wings to Fly uri rakorwo gitwarithio na mbere wainaina ngũnengereria mwaro muno tugwa gikorwo gigitariria ni ati Wings to Fly ti undu mugeni matu-ini ma Kenya ingi kuona ati begino ya Equity guku bururi-ini ni koretwo ikinyita itemi nene muno hari gukikorwo ikinyitirira kana igikinyitirira ciana iria irakirikirie kirathi gia kana na gugithie secondary na ni ciana iria ikihitukite na cikiumite family-ini itakihotete na muthenya wa muthi county-ini ya Kirinyaga kwa ihinda ritukire thukuru-ini wa anake wa Kiruguya kuria Equity bengi ya Equity muthenya wa umuthi mathaini maya ma kiroko megukorwo magikiambiria igongona riria gugikorwo magikihe kigina ciana arutwo aya niguo magikorwo magithie na mbere na mathomo mao ukiringana na riboti iria ngikiamukirite gukuma kuri arugamiriri aya ni ati arutwo 80 niyo megukorwo magikiamukira uteithio uyu aria makiumite family citehotete na gugikorwo magikingira mathukuru-ini ma secondary niguo magikihota gwithie na mbere na mathomo mao na taguo raikena ni ati igongona no ragithie na mbere na gukiharirio na arutwo ni magikinyitie igongona kwa ihinda ino ragithie na mbere na gukiharia arutwo ni magikinyite makiri kuria mwena wa thutha kuria maragithie na mbere na gukiina uria megukorwo magikiina muthenya wa umuthi kana gwikungwira ni gwikungwira kuona ati amwe ao matirakiri na mwihoko wa gukorwo magithie na mbere na mathomo mao kumana na wagi wa mbeca no kwa ihinda riri kuona ati bengi ya Equity ni ikoretwo ikiingirira gatagati-ini na gakorwo ikioya undu uyu hihi aingi ao ni megugithie na mbere na mathomo mao na kiumo gikirikana kiume giki noguo bengi ya Equity githite na mbere na gukirekereria kigene iki kuri arutwo ni mara muthenya wa Jumatatu ni makiri kuria Naikuru muthenya wa ira marakiri kuria Narok na muthenya wa muthi magikoro county-ini ni ya Kirinyaga ni gutigirira ati arutwo ni makota guthie na mbere na mathomo mao na kuringana na murugamiri wa bengi ino ndagitari James Mwangi na ikoretwo agikiuga ati ni maikoretwo maikinyitana na thirikari na hi magaikorwo ati mwako ni mahotete kuongerera namba ya arutwo aria meguthie na mbere na ukinyite niguo maithie na mbere na mathomo mao kumana na unyitaniri wao na thirikari guku bururi-ini na nikio maragithie na mbere na mubango uyu koguo ino ni ndeto guthie na mbere na kurumanira nayo na maria magikorwo magikiyumiria kuma mwena uyu ni gukorwo gikumenyithia mwena ucio wa studio Maina Kiumo na kimwirori wa Kameme TV agithie na mbere na ukira turagitanya ati murugamiri wa bengi ino ya Equity Ndagitari James Mwangi na gukorwo nake agigikinyia mwena uyu niguo gugikorwo agigitongoria igongona ria muthenya wa umuthi gwitigirira ati arutwo aya 80 ni magikorwo magikiamukira kigina giki niguo magithie na mbere na mathomo mao ma secondary
Maina kiumo eke gucokeria moro mwena waku wa studio ngire thukuru-ini wa anake wa Kiruguya na iko gikirumanira na igongona riri mwaro uri kuriwe mwena wa studio Maina kiumo. Oh yes, thank you muno makiria oine na wakiria muno cio wa Kirinyaga no tugithie na mbere na gukirumanira na ndeto icio ragithie na mbere na gutuhugira na gutuhaririria na ni wega muno makiria ni tondu kwiragwo andu aria matamburukagia uteithio kana kugwatha nao ni mamukagira kuguro na andu getirira atio no mavengi kana ni andu aria moikaine muno onawe kaundu karia kanini ungika hevata ugeke no twarithie na mbere tuthie kuria Laikipia kwi Paul Mwaniki nigetha nake akorwo agitumenyithia. Okay, tukiuma kuria tutanathie kuria mwena wa Laikipia na nyuki tuthie kuria Embu kuri Dennis Food nigetha nake akorwo agitumenyithia maria agituhaririria kuria mwena wa Embu na tukorwo tugikimenya uria na ikaria mwena ucio niguo kumenya mwena uria kana uhoro wigie guthundura kwa magoti ma kuhuthira kana okay Kiembu reke twaririo ni Dennis Food ni tondu no wikuria mwena wa Embu. Dennis kwero atia mwena wa Embu ni mariku ma tuhariria rucini rwa muthi? Nwega muno muthurite kihumo Maina wiku studio nwega kuga turagwatanira nawe imwe kwa imwe tuyava tauni ria Embu muthenya yagoro janji munene ke Martha Kome nora betithiria majaji mairi maria magakorwo makithikiriria na gutusania masira manini ma thi ya mwegana wa milioni imwe na kavinda gaka ni thini wa tauni ya Embu niguo ngema woni ma karia guku mambere marosa atia itururia igoti kana itururia janji munene wa guku bururire twambirite na marito mako mbeta wa gikundo na ni mwikari wa guku Embu Town County na nita Secretary General of Bloggers Association of Kenya Embu Chapter. Number one, igoti riu uguo rirathondekwa riria na guku nthi ni riega muno ria kudiru na masira maria manini tondu masira tu ni tukoragwo tukigia andu muno bata kuona ni andu maracirira kamukumbu ukororeria masukumanire mathiria miaka ta iri masira gatondu maoka guku marakora backlog ya masira ni mengi gugagua sira waku atu wavirwa mweri wa kenda na ndio mwezi January ni tureciria magoti mau na mavirwa kundu ku magatucaga sira within 3 months tugakoraga sira kau ni kathira na ndeto icio ni ciathira nikio gitumi tungikorwo tugisupport overose na again no mende wana makioragia for those small courts again metikire masira mamwe maria matucagwa ni athuri tene reke Chief Justice wanake karendera na andu ake mabangane mamenyekana kwi masira mamwe mangenengagira athuri magatua na kuma turari tirazima ati maundu mothe makora mena a lot of bureaucracy tondu ndeto icio cia documentation nyingi cia maratathi ndwe actually wanakatuge document iria mbeganire ina athuri nwega muno niko kurongeraniria na mwikari wengi umwe twambite na marito maku itururia ria jaji munene urari osate wita mwikari wa Embu nyinireta mwikari wa Embu tigaruria jaji munene muno nirari osariri ya bata muno tondu makiria muno ni niri wa kuria Embu Roa Saint na nikuri na masira mengi muno na masira acio korwa niko mangithikirigwa ni athuri especially kuri na kiama gitagwa kia Ngome kia athuri na Ngome ni gaite ndoketi cia kuri ndoketi ya land kuri ndoketi ya education kuri ndoketi ya kacha riu maundu ta macio gukorwa Ngome ni kwa ingitikirwa igikorwa ni goca masira macio gutingikorwa kwina thina tondu Ngome ni eri gukungiranwa niyo ise mikumbe ya kinduire na gutingikorwa kwina thina teno eri kuo tondu we mundu uri na mbia no gucuca uri utari na mbia tondu ari na mbia cia kuthiko na wakiri na wakiri na ungi mwingi taki koguo riu ni tungienda igoti nene ritikire riuke guku ngira riaranirie na athuri acio ma Ngome na guku hapa side ya sub county kuri na nyamwita kwa nyangi ndiereri me kare nthi nao nwega muno nimbise mathaa matina tu lakini ni kwenda kugia tu woni wa mundu umwe we acio marauga athuri mavoe vinyo guthikiriria na gutusania masira woni wa kwiva va marito ma kompeta West Nyaga ikeiye gankara nini musiariro wa Embu na kambuge mesiria mau maraukire na njanji munene njanji Kome araukire na mesiria maria mega muno kavinda karia kagirire tondu andu mathinite muno ni transport taruka ugatara mundu kuma kiambere athiete gotire ciakago ukona nginya tigiti taruka vinda kaka ga covid kwina thina ukethira
mundu no rathira nginyo gathira cire wake no ratua nae tondu ti kwenda koguo ni wana ningienda wa village tondu andu mai na thuri na mai na ana ciana ni cia thomire ni makorwo na magoti mao matucagirwo bau nigetha transport andu matirirwo transport na akioneke tondu undu wa mbere andu etura ni mesene muno tau ni mese mivako ria yagaitwe ndwe no riu mwauma ku mwathie ya Nyeri mwathie ya Embu acio kama gathie sa kwithira maundu maria mandikitwo koguo tungivoa magoti mau mavewe vinya na mavewe mbia nyingi muno nigetha masira maria manyive magoti maria manene magoti maria manene masira criminal kana national na international. Thank you. Ngwiciria nero mathaa makwa ni mathie ni kurange cokia mwaro kwi kiumo kwina kwendeke ngi makwenda kwathira kini undu wa mathaa timetikiria ni magakuga gikinyaga mweri wa 10 igotiga kana jaji munene avangite gukora kivingora magoti matanyiviririte 15 maria makora makithikiria masira manini na kumatua kuma county ya Embu ni mbete kwa Dennis Fundi gicokia mwaro kwi studio Kihumo. Thank you wakiria Dennis Fundi muno cio wa Embu no ikinyukia na ni kuonania ati Mathakome ni araruta wira mwega muno makiri rake ni andu kuria Matuura-Ini ngithie kuria mwana wa Laikipia Nyambe ngumenyithia ati Penta Mabati Factory ino ni kambuni yehetwo ngenano ni gutongoria mwena wigithia wa real estate nginya kaheo kiheo ni gutongoria kaheo kiheo kia Excellence Award 2019 and ito ro koro the most preferred roofing supplier in wa Kenya yothe mabati mapenta ni maikiro kia iguru mena warranty ya miaka 15 hari geji ya 28 na warranty ya miaka 10 hari geji ya 30 na matihunyukaga mena mithembe tiganite ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Cover na corrugated na mokana marangi matiganite ni mathoka mabati kurigana raihu kwenda wa mahe githimi na waikia oda yaku thutha wa thiku inya ukarerwo mabati nginya gwaku mucii gutire mahima transport na uguo ni kuotie mundu ugwitie ciringi nemwe ya transport na no ukorwo gikia 50% deposit icungi urihe makinye mabati gwaku kana urihe na installment kahora warikia kuriha makurehere mabati ndukemariria kuhitukira 070088 3399 0700883399 kana 0711883399 ningino marekera email kugerera sales@pentamabati.co.ke Penta Mabati nyumba ni mabati ni Penta. Tukima kwa Penta tuthie twambe tuthikiririe minister wa githomo Professor George Magoha arakiari iguru rigie kana riri umuthi ari muthenya wa uruguria wa mutaratara wa thirikari wa kuheana uteithio kuri ciana iria citehotete gukorwo ikiingira thiini wa form 1 rungu rwa mutaratara wa elimu secondary scholarship program kuria ciana ngirikenda igukorwo ikigunika tuthie kuria KICD tukorwo tugithikiriria Professor Magoha. 7,000 shillings for feeding. Who says you have to feed that child at school? If you want to feed the child, get the PTA and agree and don't extort money from them. So, Bwana Ntamburi, since you are representing my sister, Dr. Mchaka, who seems to think they can't be controlled? To go with the ucio ni Professor Magoha na kiaria iguru rigie nginya uria maundu megie mathomo magiro kuro magitwarithio na mbere ni akoretwo muno makiria akiregana na kuongererwo kwa marihi thiini wa mathukuru na ni akoretwo akinyiria ma principals matigetikirwo na hanini na matikagerie gukorwo makiongerera mbeca na gutuika kuri makoretwo magithie na mbere na mutugo ucio na tuveja tungi makihithanagia na kuria rungu. Okay, ni ndeto tuko tukimiamukira kaida gatakiri coho na nginya no tukorwo tugikithagathagirwo riboti iyo ni mwandiki Victoria wikinyitie muno cio no kwa ihinda riri tuko tukiguthuka kuria mwena wa Laikipia kwi Paul Mwaniki nigetha akorwo agitumenyithia mehaririria maria mekitwo ni aria nao manyitiriire thukuru cia andu kiumbe riri thukuru ikiria gukorwo ikihingurwo ni tondu mweri ukite nirio ningi ciana irahingura twambiririe tamu ingi mehaririria na njira hanatia. Paul Mwaniki ngurengereria mwaro. Thengio Kihumo ndirakwa na njira igwete na otogwo iga guku ni Laikipia County mucii ni wa Nanyuki na muthenya wa mothe kana kiumia giki arutwo makoretwo mari mucii riria marahingire thukuru o kahinda ga thiku 10 tu na kiumia turorete thukuru ni iracokereria na undu wigie gukorwo mathomo magicokereria ni undu ukoretwo muno makiria ukihinga aciari kuona ati tariu kiumia giki turorete thukuru cigicokwo ukorwo uhana uria tukoragwo mweri-ini wa Januari na muthenya wa mothe tukunyitanira na director wa St Christopher Schools guku Nanyuki
hihi akorwo agitutariria o ta aruti kana ta aria mena mathukuru ma andu kiumbe mehaririirie atia kuona ati thukuru ni gukorwo igicokereria kiumia turorete. Karibu sana Mr. Mathu, hihi tutaririe maybe no twire ritwa riaku no tutaririe inyuita mathukuru ma andu kiumbe mwifangite atia kuona ati no turathie na mbere na mutaratara wa CBC na thukuru ni gukorwo ikihingurwo mweri wa mugwanja no igukorwo ikihingurwo tari mweri wa Januari. Thank you. Niĩ njĩtagwo Bernard Mathu, na nĩ mwene wa cukuru ĩmwe ĩgwĩtwo St. Christopher Schools na Nyuki. Kũringana na timetable kana calendar ĩrĩa heanĩirwo nĩ thirikari nĩ yaharĩirie calendar nĩguo gũtikagĩe mwana ũgũte mwaka kana ũgũcokera mwaka. Na kwoguo nĩkĩo gĩtũmi mũrona mwaka wa 2021 academic year term 1 ĩkwambĩrĩria mweri 26 wa July. Koguo aciari nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ July 26 no ta ũrĩa mangĩarehire ciana January, na mwaka ũyũ ũgathiĩ ũthire March next year, nĩguo kĩambĩrĩria kĩa April hau May twambĩrĩrie mwaka wa 2022 academic year. Na koguo ithuĩ nĩ twĩharĩirie, nĩ twarĩkirie term 3, term ya gatatũ nĩ ĩrathirire, rĩu twĩ holiday ya kiumia kĩmwe ya teria tukoragwo nayo December, na koguo mweri 26 tukambia term 1. Na as private school nĩ twĩharĩirie o mathomo-inĩ ma kĩrathi kĩa 6, 7 na 8 nĩo matigarĩte kũrĩkia 844 system. No yangĩ mareka the competence based curriculum ĩrĩa tureta CBC, na nĩ twĩharĩirie, arutani nĩ trained ona makaheo training nĩ thirikari na ithuĩ tukama train makĩria hau, ona twĩtaga andũ experts magoka makama train. Koguo nĩ twĩharĩirie kuoya irathi ciothe na facilities ciothe ciĩ in place, atĩ aciari magĩũka nĩ magakora twĩharĩirie na njĩra yothe. Ona ciana iria njerũ iroka itararĩ ta cukuru ta ĩno irauma kũngĩ igoka, othe nĩ twĩharĩirie na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũkorwo ũgĩtũhĩnga kana ũkĩhĩnga mũciari. Koguo mũciari agĩũka amenye tũrambĩrĩria term 1 ya 2021. Na hihi maybe kiuria kĩa mũico kana tukĩrĩkĩrĩria nĩ atĩ aciari aingĩ rĩu nĩ marathiĩ makĩgũraga mabuku, hihi nĩ mũkoretwo mũkĩmatarĩria mabuku marĩa mangĩgũra kũringana na ũrĩa thirikari ĩratwarithia mũtaratara ũyũ wa CBC tukĩrĩkia? Nĩguo nĩ tũkoretwo tũharĩirie mabuku marĩa approved nĩ thirikari na tukera aciari marĩa ithuĩ tũngĩenda. Publishers aingĩ nĩ marutĩte mabuku, no as a school nĩ tũikaraga thĩ tũgacoka tũkarora o subject to subject kũringana na mabuku marĩa ma-approvetwo nĩ thirikari. Nĩ tũtarĩte aciari itũ mabuku marĩa magĩrĩirwo nĩ kũgũra marĩa ithuĩ tũbangĩte kũhũthĩra. Mathomo-inĩ ma CBC mabuku nĩ maingĩ marutĩtwo rĩu, na nĩ wakĩmenya no kĩo kĩambĩrĩria nĩ hĩndĩ system ĩno ĩra-implementwo ndĩkĩagaga tũmathĩna haha na haha, no publishers nĩ merutanĩirie mũno na makaruta mabuku mega mũno, na ithuĩ nĩ tũheanĩte list o mũciari o kĩrathi nĩahetwo list ya mabuku marĩa agĩrĩirwo nĩ ciana igũre, na ithuĩ as a school nĩ tũgũrĩire arutani mabuku marĩa mothe magĩrĩirwo nĩ gũkorwo menamo. Na ona icio ũraigua igĩtwo curriculum designs, icio cietagwo syllabus mbere, arutani othe menacio, teachers guides na maũndũ mothe marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo menamo metayarĩ. Thengiũ mũno Kĩhumo, o toguo waigua atĩ mathukuru nĩ meharĩrĩirie kwambĩrĩria tamu ya mbere, no ĩno ĩgũkorwo kĩambia mweri wa mũgwanja, na thukuru toyũ wa St. Christopher's ũrĩa ũkoragwo na arutwo aingĩ kana nginya ũkĩhĩtũkithia arutwo aingĩ, onao nĩ meharĩirie gũkorwo makĩambĩrĩria tamu. Gũkĩrĩ mũciari nĩ akorwo akĩrora atĩ mwana wake ndanate mwaka ũngĩ. Kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia ngĩgũcokia kũrĩ we Kĩhumo studio, gũkũ no Kariũa, niĩ njĩtagwo Paul Mwaniki. Thangi muno makiria Paul Mwaniki mwena ũcio wa Laikipia. Kuma Laikipia ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Singishu kwĩ Dan Wanga, nake akorwo agĩtũmenyithia atũire kũ nĩ marĩkũ maya gĩtũharĩrĩirie rũcinĩ rwa mũthĩ. Dan Wanga, ngũnengereria mwaro, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mwena ũcio nĩ mũratwarithia na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Nĩ wega mũno Kĩhumo, ndĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu kũrĩa kũrokire wega riũa narĩo nĩ rĩega mũno thĩinĩ wa kaunti
no gukoretwo na maundu maingi muno wiki iyo irathirire na wiki ta igire guthiru gutikoretwo gwikwega muno thiini wa kaunti ino ni undu wa njuragano iria ikoretwo cie kaunti ino ya Uasin Gishu na kaunti iria irigiceirie Uasin Gishu tukianjiriria na muborithi uria niwe Caroline Kangogo uria weyuragire na kuria kaunti akue kaunti ya Trans Nzoia kana mwaka-ini wa kaunti ya Trans Nzoia na Uasin Gishu kuria Moi's Bridge kuria mundu mwe akoretwo akiuraga twana na ciana kana aciari makoretwo mena hau muno kurekereria ciana ciao ithie thukuru muno twana twa tuiretu kuma miaka 5 na 10 hau na kuratuka mundu wetagwo Juma Wanjala ni akoretwo agikio ngono wiki irathirire na akoretwo agitwara thuthuria kundu gutigaine niguo onanie kuria akoretwo agikira wikina uyu na undu wake ni ati njireli akoretwo akiuraga ciana ici ni njuru muno tondu akoretwo akimanyita kia hinya akamathahia na thutha wa kumathahia akamoraga amwe agatura maitho aria agatinangia agaikia ikonia na aria angi akamate ginya joini aria akoretwo agitwara thuthuria kuria gwikira wikina uyu na wiki irathirire niguo wira uria athuthuria makoretwo makiruta niguo kuona mundu uyu ni ana kihoto giake guku igoti-ini ria kaunti ya Uasin Gishu kana igoti rinene ria kaunti ya Uasin Gishu aria muthenya wa umuthi. Aya, thank you muno makiria ni Dan Wangari kore muno Uasin Gishu ani tugukorwo tugikimwetho ringi nigetha tukorwo tugikimenya maundu maingi riboti ya agitwira horo wayo ani njui no de kurigite muno makiria na ni riboti yake ha muno makiria igurigie ciana gukorwo igikianagwo ni jamba kana nyana kirire tu mitu tuthie kuria mwena wa Nyeri kaunti ya Nyeri tukunyitanira na wahu wa Ngugi nigetha korwo agitumenyithia na Kenyere maundu maikarite na njire hana atia koguo mwekwa mwasa kuria marigo tuthie kuria mwena wa Nyeri tunyitanire na wahu wa Ngugi wahu kunagiraria moro kwerwa atia Utina urugo ko kaunti ya Nyeri maina wa Kihumo na muthenya wa umuthi ukiri na kariwa kanini na turamurika ciegie mathomo na makiria ma ciana 300 guku gicigo-ini kia ubunge gia Tetu na makorwo magitugwo na indo igitiganite makiria iria cirekire wega muno thiini wa kigeranio gia KCPE kiu gikirigite gukorwo gigikwo maina wa Kihumo ndenda kwaraniria na muciari umwe kana eri tucoke twaranirie na aria maragikorwo magikimatuga na turikimoria marakimatuga na njira iriku na marahuthira criteria iriku no kuigwa ni ciana 300 maina wa Kihumo iria ciothe cikarire kigeranio na ikihituka na flying colors nicio cigugikorwo igigitugwo muthenya wa umuthi ndenda kwaraniria na Wandeto no ukire na program ya muthenya wa umuthi kwiriria ha please gikorwo igitutariria hihi Wandeto gukorwo ukihuthira criteria ya gukorwo kioya ciana ici 300 na guciteithiriria hihi urahuthirire njira iriku no urahuthira muigana wa mbeca cigana na ringi ni family cigana igukorwo igiteithika na undu uyu na ni ukurugama ika ni uguthi na mbere. Thank you Awahu na wa mbere ngwiciria ni kugeithia roreri othe aitu Kameme TV na thank you muno tondu wa gwitikira guka guku gwitu Tetu muthenya wa umuthi otoguo twauga umuthi twina mambura ma gutuga ciana citu iria ciikite wega thiini wa kirathi gia kanana kana ciana iria cirekire KCPE na umuthi turatuga ciana kuma mashukuru mothe maitu 62 maria mari thiini wa Tetu thukuru cia muingi ni 45 na thukuru cia andu kiumbe ni 17 na tuko tugituga mwana wothe ukinyitie max 300 na kwambata na gitumi gia gwika uguo niki niturageria kwira ciana citu ati mwana uri kio ndagaga muthambia na guku gwitu Tetu githomo gitu ndiko kiri thi muno kwa ihinda iraihu na nikio nie ndokina na mubango uyu na mubango twajirie wa hukumo 2016 onu mwaka wa gatano nitukorwo tukiwararamia hanini twajirie na thukuru nini thiini wa itura rinini uguo thukuru 3-4 tugithie tuongereire tukianjia kuheanaga iheo ici ward yothe riu tukinyite turaheana constituency yothe kana sub county yothe ya Tetu turageria o gukiria githomo kana standards cia githomo gia ciana citu tondu uguo ndauga githomo gitu ni gikoretwo kiri thi muno
na nĩ tũĩ atĩ nĩ bata mũno tũgerie kũnyitanĩra na aciari tũgerie kũnyitanĩra na stakeholders arĩa angĩ a gĩthomo kũgeria gũkĩria criteria ya gĩthomo gitũ. Rĩngĩ wandĩtwo nĩ indo irĩkũ ciana ici ũramahe? Nĩ mbeca, nĩ indo, mathandũkũ na mabuku, nĩkĩ ũramahe mbere ya njarĩtie na ciana ta ici? Tũmaheaga indo itiganĩte. Nyambe njuge atĩrĩ Wahu, rĩrĩa ciana ici ciekaga kĩgeranio last year kana kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ nĩ twambire tũkĩmatũmĩra o mwana ciana 1,592 gũtirĩ mwana twatũmĩire success card, na ti success card imwe o yake nyandĩke rĩtwa rĩake na cukuru yake. Ũguo hau nĩho twanjanĩirie nao. Kuma hau nĩtũmaheaga tũramu, nĩtũmaheaga ibaba cia gwĩka kĩgeranio. No rĩu na arĩa mahĩtũka mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩmahe indo ithatũ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmahe mĩhuko ya gũcoka cukuru, mathandũkũ na backpacks cia gũcoka cukuru. Kĩndũ gĩa kerĩ kĩa tũkorwo tũkĩmahe nĩ kũmahe ga pocket money kana gacunjĩ kanini ka fees, tondũ tũtikĩrĩ thirikari no indo citũ tũrahũthĩra cia kwĩrutĩra, tũkamahe gacunjĩ kanini tu ga school fees kana ga pocket money ga kũmaumagaria gũcoka. Na kĩndũ gĩa gatatũ nĩ kũmahe certificate ya kũmuonia atĩ nĩ mekĩte wega, nĩgetha kinya mathiĩ mena ũcamba, mamenye nĩ njamba citũ na mathiĩ mathome na hinya. Ngatho Wandeto, Ngai nĩwe gũkũrathima na gĩkũhararamĩrie mĩhaka. Kairĩtu nĩ atĩa? Kwega mũno. Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Jacqueline Nyambura. Wĩna marks cigana Jacqueline? 317. 317. Ũretirwo thukuru ũrĩkũ? Othaya Girls. Wow. Gũkorwo ũkĩamũkĩra iheo mũthenya wa ũmũthĩ kana indo ici mũrakĩheo mũthenya wa ũmũthĩ ũraigua atĩa we wĩta Jacqueline? Ndaigua ndĩna gĩkeno kĩnene nĩ gũkorwo atĩ nĩ ndĩratigagĩra ngarigwo aciari akwa makũruta indo cia kũndwara cukuru kũ, no ũguo mokĩte magatũteithia ndamacokeria ngatho, na ndaigua ndĩna gĩkeno. Okay, thengio mũno. Na nĩ ũndũ wa mathaa maina wa kĩhumo tũcokie mwaro mwena wa studio, na Wandeto nĩ thengio mũno nĩ gũkorwo ũgĩteithĩrĩria ciana ici na family ici itehotete. Ndiũ kana no njarie na mũciari ũmwe ũka maitũ na njĩra nguhĩ ũnjĩre rĩtwa rĩaku, ũcoke ũnjĩre wĩta mũciari ũraigua atĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo ũteithĩrĩrio na gĩcunjĩ gĩa bithi na mwana waku kũheo indo cia gũkorwo akĩingĩra thukuru? Niĩ njĩtagwo Jane Muthoni wa Njohi, na makĩria nĩ ngatho ndĩracokeria mwana ũyũ gwĩtwo Wandeto. Ngũmwĩta mwana tondũ nĩ my son. Niĩ ti hĩndĩ ambĩrĩria kũheana iheo, ndina mwana ũraingĩra form 4 mwaka ũyũ ũrĩa maraingĩra, na akĩingĩra form 1 na 2018 Wandeto nĩ andeithirie handũ haraihu mũno. Koguo niĩ nguga Ngai amũrathime nĩ gwĩciria kuoya ciana cia Tetũ gũcithomithia, tondũ ingĩ nĩ iria ingĩorera mũciĩ, tondũ aciari tũtirĩ na hinya. Niĩ ndĩ cũcũ, na rĩu nĩ ndĩrakiuga Ngai arathime Wandeto nĩ gwĩciria. Thank mũno cũcũ. Na kĩhumo tũkorwo tũkĩaranĩria na aciari na Wandeto, mũndũ wothe ũrathimĩtwo nĩ mũtumia mũkũrũ kana mũciari mũkũrũ, kĩrathimo gĩake gũtirĩ mũndũ ũkĩiyaga, ũrathimwo mũno makĩria. Maina wa kĩhumo mwaro nĩ waku. Ndĩratheka tondũ Maina kwĩ maũndũ areka thutha wa kamera, na ndakwĩharĩirie nĩ ngũkorwo ngĩgũcokeria mwaro. Tucemanie mũthenya wa Jumatatũ. Niĩ no ndĩretwo Wahu wa Ngũgĩ, nake mũhuri wakwa wa mbica etagwo James Maina. Makiria Wahu mwena ũcio wa Nyĩrĩ nĩ wega mũno makiria andũ a Tetũ nĩ mwakĩigua gĩthomo no kĩrathondekwo no kĩrakũrio. Andũ akwa nĩ gena thiĩ wambĩrĩrie kaũndũ kau karekwo nĩ mũthurĩtwo ũcio nĩgetha ũkorwo ũgĩteithĩrĩria nginya itũũra. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a thutha wa Wambũi gũkorwo akĩrĩkia birthday na ararĩire arĩ wiki ndingĩkĩaga gũkĩanĩrĩra. Nyambe ngorwo ngĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kuo nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia nĩ marĩkũ maya agĩtũharĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wambũi wa Mwangi, ngurengereria mwaro nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩgũkũngũĩra na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Ngatho mũno Maina kĩhumo na toguo oiga. Kaunti ya Mũrang'a, nyambe njuge no thũmbĩ na rũhuho nĩ tũrairie mwaki na ndiguĩte mũndũ ũrĩirĩtie mĩrĩo ya mwaro. Toguo oiga nĩ birthday nĩ tũrakĩrĩire, no ndinakĩrĩa wiki tondũ he kĩndũ gĩtagwo surprise, na andĩki a mohoro arata akwa andũ megwĩtwo Arusi na andũ magwĩtwo Wangeci maracokanĩrĩra marauga Wambũi no nginya tũmũ surprise, na ndĩragĩ surprise wo. Kwa ũguo ti mũbango ndĩrarĩ naguo, no nginya ona inyuĩ ndĩkĩmũ surprise. Kahinda-inĩ gaka ndĩ itũũra-inĩ rĩa Kabuta, na Kabuta nĩ gatagatĩ ga taũni ya Sagana na gatagatĩ ga taũni ya Mũrang'a. Tũkĩte gũkũ nĩ tondũ kambuni ya maĩ ya Moasco ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa taũni-inĩ ya Mũrang'a nĩ ĩtuĩkĩte ya gũtuga aikari a itũũra rĩrĩ na maĩ. Na to itũũra rĩrĩ nĩ matũũra maingĩ mũno magũkorwo makĩgunĩka na mũbango ũcio wa maĩ. Ndarũgama kĩrĩma gatagatĩ Maina kĩhumo tondũ nyuma thabarĩ-inĩ ya kwambata kinya harĩa itangi rĩnene mũno rĩrĩ. Ĩyo mbica no ngũreheire hwaĩ-inĩ tondũ ndarũgama haha nĩ kĩrĩma kĩraihu
nginya haria itangiriri no tukwaraniria na muthuri we haha witagwo Jacob Buthia na ngirora kuria thutha wakwa ni ukuona itura ri ni andu mendete kurima to ni ukuona kundu kurarimwo mucere uguo andu aguku ni andu mendete kurima na ni kuonania ati mai macio maheo ni magutwika makumaguna mwena-ini wigie muno uhoro wigie kunyua mai matheru na muno makiria gukorwo magigeikara na utheru. Karibu bwana Buthia, guku ni gwa Kameme TV twaririe na njira nguhi mai maya murarehe maretwo atia na makuguna matura mariku na ikinya rira muoyete nyuta kambuni ya Mwasco gutigirira ati aikari ni manyotoka. Ni ngatho muno Wambui na Kihumo. Amaretwo makwa ni Jacob Buthia wa Wambui, wana afitha murugamiriri wa muingi kambuni ya mai ya Mwasco. Guku turi ni Kabuta na twi guku ni tondu wa mihango ya gwaka itangi riria rigukorwo rina unene wa lita 300 na itangi riri rigukorwo ria kuiga na kunengera mai aikari a Kabuta undu umwe na Githuri na matura maria marigiceirie. Population ni tura target ni makiria ma andu 30,000 na turauga uhoro wa 30,000 ni tondu wa macukuru maria mareerie no tuko twikava wabici ya administration ya thirikari nene undu umwe na county government odumwe na mawabici ma andu kiumbe maria mari guku. Kira kiratuma tukorwo tukira itangi riri mwena uyu ni tondu wa korora guku nikuo kuri iguru muno na Wambui guku andu a guku ni makoragwo na thina wa mai na thina uria ukoragwo ugiuka ni tondu tutikoragwo na storage njiganu ya kuigana na koguo kwiko kwina gathina handu mai mahingo hanini andu oku makoma magicafa no na itangi riri riakwo ni tuko tuona handu ha kuiga mai na andu makorwo makiamukira utungata ucio wa mai mahinda kwa mahinda. Ungirora uria guku kuhana otoguo kwa gweta kwina andu mararima kuria kianda na kwina andu ingi naguo muno ungi wa rwongo wa kirima andu makite na njira nene muno. Ungemberie kuma haria Kabuta haria Mathioya kwina miako minene muno na koguo ona tukirora na mibango iria ikuo ya county government na national government tukona aikari othe aria mararuta wira tauni ya Murang'a gatagati na university iria cie kuu odumwe na biashara iria cie kuu andu guku nikuo marakorwo mayoka guikara magaikara guku magathi kurutira wira tauni na koguo no nginya tungigeria uria wothe twahota nigetha services ici cia mai kana motungata ma mai makorwo makimakinyira na njira iria igwete. Na wega kugweta ati tunyitaniire na Karanja Mburu wa Matangi agoka agatwakira na ithuĩ tukacaria mbeca cia kwikira miberethi nigetha turute mai hari itangi-ini tugucie tutwarire andu kinya kwa micii. Aya ni wega muno Buthia na ni wega ukinyirie Karanja Mburu wa Matangi ngeithine ndona nginya ni arugamirirwo ni Gathuru ndigukorwo ngiaria na Gathuru ni undu wa mahinda tondu ndirerwo ni magikinya muthia no tondu nitukurehe riboti ino na njira nyandanduku hwaini ngwiciria ni gukorwo ngiaraniria nao nigetha matwira itemi riria manyitite gukinyia hau no ngutiga na kiugo ngwira ati kambuni ya mai ya Mwasco ni iriga kuheo ngerenwa ta kambuni iria itongoretie bururi mugima hari water service providers kana kambuni iria iheanaga mai gukorwo ikiheana mai matheru ma kunywa. Ngatho nyingi kuri engineer Daniel Ng'ang'a murugamiriri wa kambuni ya mai ya Mwasco. Handu-ini hamwe bica witu Alfred Maina kuma itura ria Kabuta guku ni gicigo kia ubunge gia Kiharu thiini wa kaunti ya Murang'a wakiigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na guthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Ndege muno makiria Wambui mwena ucio wa Murang'a wira mwega murakiruta mwena ucio no tigirire mai macio ni makinya gwitu kuria Gaturi na muno haria haitu mukuru wa Nyagathanga ni turenda kumona na ithio moke hau tukenerere ni wega muno makiria na thengio ugithi na mbere ugikurite ukienda wone Ngai orona andu tugicokereria no wega ni njui twaingira ni ndahota kuremwo ni kuga uu ni tondu hena family nyamarikite retha mundu wao no wega ngianirire aretwo Paul Gatura kuma itura ria Mahindi Kiamba na orire ciumia ithatu hituku mwena wa Machakos. Koguo Paul Gatura we wa kuma kuria mwena wa Mahindi ni urethwo ni andu anyu na njira nene coka na mucii agikorwo ni urajigwa na ngikiona mundu angikiona mundu ucio no agituike wa gukiaraniria na ona thigari station iyo ikire hakuhi nawe na ndiriho ngikumenyithia ciĩgie Edinburgh College of Medical and Health Science Animal Health Business and Technical Studies thukuru wa kiriu wikwire mwena wa Murang'a town ni wi kundu kwega gwa guthomera na mena library na lab ni cia kiriu na